Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene "Mũgambo wa mũrĩmi". Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, nĩ wega ngwĩre atĩ mũtũrĩre waku ũthiaga ũhana ngirabu. Nĩ harĩ handũ hagakinya ũkorwo ndũgahota gũkorwo ũkĩrĩma na njĩra njega. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũtũrĩre waku. CIC Insurance nĩ marakũmenyithia atĩ mena mũbango mwega waku wa gũkorwo ũkĩbanga, nĩguo wĩtagwo Jipange. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkebanga ũkorwo nĩ ũkarĩhagwo ũkũrũ-inĩ, nĩ hĩndĩ njega ya kũigithia. Mũtaratara ũyũ wa Jipange no ũkorwo ũkĩruta ciringi 500 500 oro mweri, kana hihi we ũngĩkorwo na nyingĩ ũkĩra icio no ũkorwo ũkĩruta harĩa hagakinya handũ nĩ wathiĩ ritaya, nawe wanjie kũheo pension o ta ũrĩa andũ andĩke makoragwo magĩka. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, oya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha SMS, wandĩke rĩtwa "pension", ũtũme kũrĩ 22472, 22472. Nĩ mũkwaranĩria nao na wanjie kwĩbanga, na nĩguo ũkũrũ-inĩ waku ũgakorwo hana o ta andũ arĩa angĩ. Haha nĩ wega ngwĩre CIC matingĩkũhĩngĩca. CIC nĩ insurance yaku. Mũrĩmi, nĩ ngoretwo ngiuga na ngacokera atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũhe mbeca na gĩkũhe mbeca na njĩra njega ta mũmera wa kahũa. Nĩ ndanoiga atĩ kahũa thĩinĩ wa Kenya no gakinyie ciringi 150. Tũkĩrĩ gũkũ mugaga na mugaga nĩ mathĩra ti haraihu na Karatina, na gũkũ rĩu nĩkuo kwĩna factory ĩmwe ĩrĩkĩtie gũkinyia ciringi 150. Factory ĩno ĩtagwo Kĩeni. Wagĩtonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona factory ĩno. Njĩtagwo Gerard Maina Mwangi na nĩ niĩ manager wa Mugaga Farmers Cooperative Society. Society ĩno ĩna ithĩi 5, na mwaka ũyũ kahũa gaka tũrarĩhirwo tũrahotire gũkorwo tũtuĩte kiro mirioni 4.23. Gĩthĩi kĩrĩa tũrahotire kũrĩha mbeca nyingĩ mũno nĩ gĩthĩi gĩa Kĩeni na ciringi 150 na kĩng'otore. Namba 2 kĩrarĩ gĩthĩi gĩa Kĩamabara na ciringi 137 na gatururu. Gĩthĩi gĩa Kaumũinĩ kĩrarĩhotete kũrĩhwo na ciringi 132 na ing'otore 6. Gĩgacokwo nĩ gĩthĩi gĩa Gatina na ciringi 134 na 60 cents, na kĩa mũico kĩrarĩ gĩthĩi gĩa Gathũgũ, ciringi 130. Thĩinĩ wa society ĩno ya Mugaga tũrahotire gũkorwo na millionaires 23, na gĩthĩi gĩa Kĩeni tondũ nĩkĩo kĩrahotete kũrĩha na mbeca nyingĩ biũ, 150 na kĩng'otore, kĩrarĩ na millionaires 13. Mũndũ ũrĩa ũrarĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ararĩhĩtwo makĩria ma mirioni 3. Manager wa gũkũ nĩ aratwĩra atĩ wĩra wao ũrarĩ wĩra mũtheru, na factory ĩmwe ĩrakinyia ciringi 150. Factory ici ingĩ nacio ciatigara hatirĩ tarakinyĩtie ciringi 130. Nĩ wega kuga atĩ thĩinĩ wa thothaitĩ ĩno, harĩ irĩhi rĩu, andũ 23 nĩo maratuĩkire millionaires, na factory ĩno ya Kĩeni ĩrarĩ na millionaires 13. Ũyũ nĩ ũhoro wa bata mũno, na arĩ korwo andũ a Mount Kenya mathoma na factory ta ĩno, andũ matuĩke millionaires na thĩna ũkorwo ũgĩthira. Nĩ wega kuga Atĩ gũkũ kahũa nĩ marĩmĩte wega. Gĩthĩi kĩrĩa kĩratongoretie production nĩ gĩthĩi gĩa Kĩamabara na kĩratuĩte kiro 1,592,000. Gĩgacokwo nĩ gĩthĩi gĩa Kĩeni na kiro 1,138,000. Kagumo-inĩ kĩratuĩte kiro 892,000, nakĩo gĩthĩi gĩa Gathũgũ kĩratuĩte kiro 209,000, na gĩthĩi gĩa Gatina nakĩo kĩratuĩte kiro 382,000. Ĩ manager, nĩkĩ kĩratũmire mũrĩhe kahũa wega ũguo? Gũtirĩ gĩthĩi kĩrarĩ thĩ wa ciringi 130, na nĩtũrahotire gũkorwo tũkĩrĩha na percentage ya 90 kwambata, na gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kĩeni nĩkĩo gĩtongoretie society-inĩ ĩno na kĩrahotire kũrĩhwo na percentage ya 95.6. Haha nĩ wega kuga atĩ hihi wahota kũrĩma kahũa wega no gathiĩ factory mũrengwo na mũrengere wa igũrũ mũno na mũkorwo nĩ mwaga mbeca. Oho nĩ wega njuge atĩ kũringana na ũrĩa gũkũrengwo nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo, no gũkũ factory nyingĩ irarengagwo gĩcunjĩ kĩnini mũno, na factory ĩrĩa ĩrarĩhĩte wega mũno nĩ ĩno ya Kĩeni na ĩrarĩhĩte 95.6%. Mũrĩmi agakorwo nĩ taheo kĩndũ gĩothe kĩrĩa arendetie kahũa. Nĩ wega kuga atĩ nĩguo kahũa karĩhwo wega no nginya mũngĩkorwo nĩ mũrarĩmĩte wega. Tweka analysis, percentage cia A irarĩ 35.5% na cia AB irarĩ 42.7%, na korwo nĩtũrahotire gũkorwo tũgĩkinyia 90% ya kahũa ka grade A na AB, tũngĩrahotire kũrĩha arĩmi aitũ wega makĩria. Gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 35% kĩrarĩ mbegũ ĩrĩa ndungu hũnu na ĩtarĩ mũrimũ, ĩno nĩyo ĩtagwo AA, nayo AB ĩrarĩ 42%. Ũguo kahũa karĩa gothe kararĩ gũkũ AA na AB, ici nĩ mbegũ cia ngathĩ ĩrĩa ya igũrũ mũno, irarĩ gĩcunjĩ ta kĩa 78%. Gaka nĩ kahũa kega, na kahũa kega gakarĩhwo wega, na nĩ waigua atĩ gũkũ thĩinĩ wa Mugaga gũtirĩ factory ĩtarakinyĩtie ciringi 130. Ũyũ nake nĩwe chairman wa Kĩeni, gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhire ciringi 150. Harĩ twa njĩtagwo Charles Gathaiya wa mũrĩmi, na kahinda gaka nĩ niĩ chairman wa itinga rĩrĩ rĩa Kĩeni. Tũrarĩhotire kũrĩha arĩmi aitũ na ciringi 150 na kĩng'otore, na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ twĩna mũgũri ũmwe tũtũrĩte atũgũrĩire kahũa rĩa ma mĩaka 10 kuma Denmark, kambuni ĩtagwo Coffee Collective. Marahotire gũtũgũrĩra ngũnia 254 cia AA na dola 700. Harĩ o mũgũri ũngĩ ũrokire arenda kahũa ga Kĩeni, aratũgũrĩire ngũnia 383 na dola 503. Nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire tũhote gũkorwo tũkinyĩtie irĩhi rĩu rĩa ciringi 150 na kĩng'otore. No kau gothe karũmire mbei ĩyo nĩ kahũa ka AA. Korwo kahũa gaitũ gothe kararĩ AA na kagũrwo na mbei ĩyo, nĩtũngĩrahotete kũrĩha arĩmi aitũ na kuma rĩngĩ ciringi 300 harĩ o kiro. Ũyũ nĩwe manager wa Mugaga. Harĩ twanjĩtagwo Mwa Mwangi, nĩ niĩ factory manager Kieni Coffee Factory. Nĩ twĩtĩkagĩria arĩmi matue rĩrĩa kerua wega, tũkamahe thoko nyingĩ nĩguo karĩa kangĩ kangĩkorwo matanarĩkia makarehe mũthenya ũyũ ũngĩ gatigathũkĩre mũgũnda. Moka nako kangĩkorwo gatarĩ keru biũ, tũkamarutithia iria itarĩ njĩru, nĩcio ciĩtagwo underripe. Kabũni kagũire nako nĩ karutagwo, ĩrĩa ĩna effect o yothe ĩngĩthũkia mũcamo nayo nĩ ĩrutagwo, na tũmathaithaga mũno karĩa kagwĩte thĩ hingo maratua matigatũnganĩrie matũrehere au makareka makarehe kembũni. Rĩu tũgĩtiriha, reke twaranĩrie na chairman wa thothaitĩ ĩno ya Mugaga. Njĩtagwo Joseph Kĩbara Ngarĩ, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa Mugaga Farmers Cooperative Society Limited. Kahũa gaitũ tũrendeirio nĩ marketer wĩtagwo Alliance Berries na aratwenderia wega ũrĩa tũra expectaga. Nĩ waigua atĩ kahũa marendagĩrio nĩ Alliance Berries, na Alliance Berries reke njĩtĩkĩre nĩ marutĩte wĩra wa mwanya. Kũndũ kũingĩ kũrĩa njiguĩte kahũa karĩhĩtwo wega nĩo makoretwo mendetie. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ thothaitĩ-inĩ ya Mugaga, factory-inĩ ya Kĩeni, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Wareherwo nĩ CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gũkahurũka wĩra wega ũhoreire? Rĩu wĩna CIC Jipange nĩ ũrahota gwĩbanga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ na njĩra ya kũiga ciringi 500 o mweri. Wĩbange ũmũthĩ, wĩige mũthingi mwega na mũrũmu wa thutha-inĩ. Kwĩgwatĩra CIC Jipange, tũma kiugo pension kũrĩ 22472. CIC Insurance Group, we keep our word.